muthenya watinda na heho iguru muno makiria kuma riria gukiire kwanyu gwatinda atia ndui umuthi ti uria njugaga ati une gwatinda kana ni gucenetie muthenya wothe ndirona kindu gitagwo riua handu yes no baridi yes imekuwa mingi sana umuthi na kwa ha kwa ndikale miaka itu kijeta ya kuganda maguru ni uraganda maguru ukaganda maguru ni miaka ukagaithia mundu ukona ni miaka receptor ciaku receptor receptor ona ati ona wetha bot utuike no wetha bana mai atiri ndureke ngwire tari wambe menye your internal organs they need a lot of heat because of course by age they are also slowly shutting down kahoro it doesn't matter kai ga shutting after 8 years not slowly they are shutting down kwa they need a lot of heat wanyita riu na guku kunginja ciara maguru ndu ukarekereria ugakirekererio nakoragwo atiri na thakame nyingi hiu rathi mwena uriku ucio ni tondu thakame ria hiu yothe na concentrate kwamba kugitira ciega cia ciana kuu thiini ningi maundu maria waneka thea catching up with you don't make it look bad bala no they are catching up kuria wana ikara wetereire mundu ehurithagia heho wetereire mundu nginya ihinga-ini yes riu ni hindi na kuria wana ikara uguo wetereire mundu oke nigetha muiye thirikari that is what is catching up with he's catching up ina ko discipline nayo no nginya ni murage wagaithia mundu wagaga koete waso kokaigwa wina irato wina thogithi na no raigwa heho maguru ni maiguire heho ni maraheha yes ni uhoro cio ri wa kindu gita ungiuria we ati ni uraigwa heho maguru ri yo tweke ni uraigwa heho maguru ri kanji tigo kiuga ati ona no ahe ate kumenya ni aheire oragia ati ni gukura nuka nyama baba kwa rugo cio rugo na ucio ni mundu taguo kure kwa kwiriria mwaki anya ndaguo kure kwa kwiriria mwaki yes tondu rugo cio akuga ati amaigirire hau uria mundu aigagirira maguru ati ni thagiri jiko-ini oranagia ati na kanji ni gukura nuka nyama ndu cio racina nyama ni maguru marahia acio ndio iguo makirwo atiriri matigecire horo wa gwakia njiko nyumba makuragwo ni kamboni acio no makia asirie gwikira njiko no wagia ati ndigetha ati makara maikarite hara kibati nyumba marada gwakia kanjiko maikare nako hau marere ati mega kubiko-ini kamwe hau uguo na magacokia murango makongingia mena gicwange ure mena gicengwere hau makongingia racio nizo kuigwa riboti kuma mwera ni kwa heha umuthi ni kwa heha umuthi ri na ni marakiuga ati hewe yahota gwithio ugo mweri uyu ithie na mbere mweri uyu wothe ketwatarere to na kuriera riu ni uhoro wa Ngai ucio ni uhoro wa Mwathani no riu ha no tugikiuga uhoro wa mirire miega ndungigituika ati thani ya spaghetti ati gwaku mucio nae ni urara raini muthuri tawe ati ni urara raini menyorige ya spaghetti iyo ati ciana ciaku kiara raini igati na njekererwo tunini hau ati wekerwo pinya mwana ito missed meat riu hewa ndi kuingirira maguru ndi kwa babata rugoko kidogo itonjere riu kundu guothe ne orie wega irio ciena ki ciena balance diet yes ciena rugare igugare ukondeta rucini ukarongera ndume tukanetio na ngwaci yes na cai no gacoka nduma icio na ngwaci ri ukamake sure hena matumbe maigana matatu magutherukio na kano mangi no muno magutherukio ni mega no makome maigana matatu twitu turite twiritwo especially te matumbe tagati mega tagaci ciathire cia ikurukire na no we nima riria wari mwana wekaga ta mwana no gaikara ta mwana no kario ta mwana riu ni urikitie gukigimara ukohiga ungithikagiriria andu aria mohigireirie uhoro wa diet ri maugaga
ndona ungihota kuhuraga macio matatu mesa especially for us men. Yes. Yeah, you make sure but that they always insist on boiled. Yeah, boiled. Boiled. No ndo ngegetira matatu. Nderi ndari horo wa thuri. Muthoni mangu menyu ma kunywa. Mabatara nutrients icio thatari kindu kirora. Okanywa matatu tagiko. We ndurabatara nutrients icio mata koiga mwere healthy matatu ni maiganu pande maiganu rikare muthoni ni kumanywa akanya ritare ihutie ona ke uria nguku ya munengera minoro ine ciothe nguku ya munengera icio agakuo agaciamukira cie ngima tondu bururi uria uramahura ri hendo na thirikari na igite marathagwo maguru ukira thoko kuguru tai na nutrients cia kuigana no kinya thibitari ndogikinya waura hanini thakame ira hanini ni uguo ndio ungiona. Yes, anyway, all is good. Yes, na kila kitu iko sawa. Riu twakihoka ati oguo guikaire tondu kindu gitagwo climate and weather irathio na mbere icenjetie andi undu wa maundu maingi, especially ndu thikagiririo kaigua uhoro wa the ozone layer, the global warming, uhoro wa maundu maria twikaga makonainie na utemangi wa miti, kindu tureta greenhouses gases. Ondu macio mothe nimo maratuma wone gugithia ukigia na shift ici ningere gutire igoga ikaro uri ati guturite ati tariu ati tuge taru Kenyatta ngiukira kore kwina he ondu ino kumakangi maka arigo mweri wa kanana ri hoya umako na niguo twekaga magongona ri nimegwikika pero gwara ne kurigwo gwathiri atia. But all no ne mwathani tu athie na mbere atumenyereire unake ni muthoni wa wanja na ndona ena gatume maitu ni arahanga riu akahangira omothe ona kinya haha kindu kia mbere ni kunjira anjira atiriri na kamurigo gaka muthuri ni gaku neguo ndakimuria ni gatu tondu uria gagitumitwo neguo riu ndakiona ni akinjira ni macani makuma kuria Gerety Factory na makandiko hena kindu gigwitwo business card. Yes, ya the director wa Gerety Factory. Yes. Witagwo David Mugo Mwangi. Na tigukiwa ati maitu makiuma na director we mwene tonginya iko ri director kimwirire thiu negere athurisha kindu mutuma sani tu uta tutu tuguthie mweri gwakwa na taru tareke ngwiri atiriri taru no ngiuria athuri aingiri ndui by the way maundu mangi tu ni mwathani tu ukorana na ritho ria riatha taru no kwino hotekeku kwaku no ngikoro ni unywa macani na hi mwanake waku wa wira wakora waku andu acio ngithe ni akoko na chocolate no ene kumaumira kuwo gicoka ku na timazani ate maya magoikia ati agatia mawe kirate no nginya macamuke bagi either ne ndoi no nginya ate macamuke na macame tondu ungiaga gwika uguo muthenya mugima utindaga ni ndirario ni mutwe ate sai watu ikire ni dawa ya mutwe haliwe miaka toyo horo wa ndeto no maitu nyina wa mutungu we mwenyewe ndigitie kumenya athuri ni oindo leo maitu ni ugutuconora leo wambiriria kugwa leo hau ugerete no haria wanjagerete kile chamaliria na goro gutukana nakio toyo horo muthi rucini ni nguthiete kundu gwitwo Gerety Factory. Haiya kwino kundu gwitwo Gatanga wona wahituka Mbugitiri hau rugongo niho factory ya Gerety ndimiwe wega muno ngwenda kumenya kanio kaningi niyo riu ningiuma na giikaro na director gwitwo Mr James Githenji, director gwitwo John Kamau, director gwitwo Julius Mwangi, director David Mugona kana chairman, director John Maina neguo, director Joseph Nganga na manager ogwitwo PK Njoroge na management ya Gerety Factory.
Umothe Creative Factory yuma moko-inĩ maku. Niwe okomaikarĩtie thĩ. Rema management gĩcigo kĩu nĩwe gĩgũthikĩrĩirie. Na ũmenye nĩwe mũndũ wĩna mĩaka mĩnini mũno thĩinĩ wa andũ acio othe agweta. Nĩwe okomaikarĩtie thĩ. Na mandũ mangeithi mũno. Tunasalimika sana. Nĩathikĩrĩria o makameme kau ka mũingĩ. Na ndakĩmera rĩu twakĩrĩkia ndakĩmera niĩ ndingĩcoka kũrĩa athuri moko matheri. Nĩguo. Ndakĩoherwo mũndũ ga package. Great. Na rĩu macani-inĩ macio rĩu tiga maya mũrauga mũndũ anyuaga rũcinĩ rĩ, mena macani mĩthemba ĩngĩ. Nĩ mambĩtie gũthondeka macani mangĩ ta green tea, purple tea, hibiscus ĩgatukanio na purple tea. Mena nginya tũtũ kagira maĩ-inĩ tiga twa gũtherũkia. Mena tea bags. Rĩu nona nĩ mathiĩte magakũria rĩu production yao ĩgakinyĩra rĩu andũ digital. Rĩu nĩkĩo ngiuma kũndũ kũu. Great. Na mandũ mangeithi mũno. Na ndĩrona macani-inĩ macio mamwe rĩ, hena mangĩ kũmerithia njuĩrĩ nĩguo manjĩrire. Agũriro ũyũ ũgũtigarĩra kũhurũkia. Mũthonia wa gĩtho ũtigara wacoka kwa baba atĩ aima gũkũhagĩra nyamũ cia njuĩrĩ. Ona kĩhara gĩakwa rĩu ndũĩ kĩratangathirwo nĩ cege. Karĩ kamagũgwĩta rĩu manjĩrire wanyua mau macio makũnina kĩhara. Njuĩrĩ nĩgũcoka. Njuĩrĩ nĩracoka. Ndĩramera rĩngĩ. Ndamera nĩngũkinyia riboti na nĩnjũĩ nĩmaigua. Ngũthiĩ kũthoma nĩ marĩkũ ngĩambĩrĩrie namo. Nyambe njuge mweri wa mbere. Ĩgĩithũrĩte wĩra. Aya. Makĩigua macokeirio ngatho mũno na gatume nĩ gakinyu. We appreciate. Thank you very much. Fraternity ya Creative Factory. Asante sana. Na ũndũire ũcio ũtũre ũrĩa thĩinĩ wanyu tondũ ũcio nĩ ũndũire. Na macio magũkũrithia njuĩrĩ tũkũreka Katambe ahũthĩre arĩ we. Ĩyo nĩyo priority yakwa kwambĩrĩrio mũthĩ ũtukũ. Nĩ tũgũcoka tũheane riboti o haha. Ndĩmahũthĩre ihinda rĩa mweri ũmwe na macio heane mũkana gũtikanagie mũndũ ũngĩ ũkĩmahutie tondũ wakwa no nĩ njuĩrĩ kimĩte. Asante sana. O muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansaimo na Kata mothe nĩ thakete mũno ũmũthĩ rĩngenira mũno ũmũthĩ no kaũndũ ngũheagwo nĩ andũ aya tondũ tũingĩ iria ciĩna andũ a bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ cia magegania. Tũkwaragia na mũndũ o ũguo ũrĩa andũ magĩciraciraga kidogo harĩa Ruiru na tũgĩciracira hau kidogo rĩ anjĩra atĩrĩrĩ Saimo niĩ mwaka wa 2016 tondũ ti mũndũ ũkĩrĩ mũkũrũ mwaka wa 2016 rĩ nĩ atwarirwo gwa Chivo nĩ atwarirwo gwake gwa Chivo na kĩrĩa gĩatũmire atwarwo gwa Chivo rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ndũgũ ya kĩwendo. Nĩ atumire kĩatĩa atwarwo na mũtwari ũramũtwarire gwa Chivo rĩ nĩ nyina wa mũirĩtu agĩthiĩ kũmũthitanga nĩgetha areke mwarĩ ake atĩa athome wanyita ndamũria atĩrĩrĩ we nawe ko gĩturaga ndũgũ na kĩra na ciana cia thukuru anja hiti mwana wa secondary nĩ mwana wa college koguo nĩ mũirĩtu akinyĩtie mĩaka wanyita no ndĩ atwarirwo gwake gwa Chivo na atwarwo gwa Chivo agĩgĩkanio atĩ na mũkana warĩ mũnene mũno makĩria na akĩrwo atigane na mũirĩtu ũyũ na mũirĩtu ũcio akĩambe athome tondũ nake nĩ ekire atĩa nĩ athomire wanyita nĩ maũri wa biacara ũkũrũirwo that was in 2016 no njĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩamũrakaririe rĩ harĩ ũhoro ũcio wa gũkanio ndeto ĩyo rĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ wa mũtwarĩte gwa Chivo rĩ nĩ single mother wanyita no marĩ ona kũu na kwoguo rĩ ngwĩciria nĩonire ta hena ruo rũnene mũno tondũ rĩngĩ nĩakĩonire mwanake ũyũ tarenda gũtua
mwari singo matha rwajita akona aronyoke athie gwicibo na sibo ngamwetana ni sibo mwega masibo maya mahana na kioro uguo tawa gwitu na githe ndukiona tawa kwanyu wethi ko ici masibo baile ni andu aniti tene gwako masibo ni maikitie miaka biu riu kuria kwanyu uria twari mathiko na kaide ababa uria wa wa karo sibo cio rege no mundu very young na ndi sibo ndetiguo ule karia ajerire aiguire ahinjiririka muno ri ni ati makiro magitigane ri na muiretu ri mwiretu aikimwira we ndari na problem na ti horo ti wa gutigana no horo cio wa kweheheria na ku reduce ke contact ego kionanaga muno reduce manini kidogo ko no matigotigana ate matigotigana wajera ate hinde mwe muthenya weekend yo makihurira muiretu uyu amuhurira ri na ni marikanira ikoro ndaro yake ndaro ya thimo na tono akuuri ti mundu ate ukiri kuraihu ri no mitaine mweteno ya gukuruiru ria wonaga kuhana ri ageciria thia akamurore athie kumurora ku gwake kwao athie kumurora kwao na ni arokete tondu kindu ta mathaini ma thaa ithatu ri ari ku cia rucini tondu mari na kamubango no ni akinyihanyihitie ki kumionanire na communication riu atekera kia murakaririe muno ri ni thaa icio thaa ithatu hau kageti-ini ri mundu raimira muci ucio ni cibu rwanyita sigo ucio ateniwe tematoukanirie uguo maitho kwa maitho aire ku andu tutioi no riu ri ni ndekira uguo aire ku kiwa kia mbere kiari atiriri we na githe ndia ukanirie gukago ndogono yaku na muiretu we akanageria ati hau murango-ini koguo ni ithe murori wa mwana wa mukanagia tisimu who knows no, the guy told me today that it was the highest point of betrayal. Dare hasibosio. Ora ninge moya. Ate kiko kiambe ati ari nginya ngeithi. Aza. Ona na menya takana arenda ati kuingira ku. Kana nikiendaga. Kiko kiambe kiarite. We na githe ndia gukanie na ngikwira ndikana na haku kwena hakwena muiretu wa guku. Those were the first ones. Yes. No arora ngiona ucio. Muthuri ucio. Yes. Kuti koroka rokete. Kaona nikio kwarira maruru maya. Roge meya. Masimo como no gia mutigana muiretu ucio. Yo yakomura yakamuria kamuiretu ri arikirie thukuru. Aja ni arikirie na ngoragwo enathi. Samuhoya. Yes. Ndakimuria riu no mukiona nake ai andeire. Andeire no nginya korwo riu after that episode yasibo gucemania nake riu live riu muiretu ni athire riu guikario thi riu kuonio riu erathi andu aria muteire no nginya korwo muiretu ni akimwendete tondu aikonete kira makanirio gwa cibu mero ndugu yo ekue ri ndugu ndiraga woro uguo na ndugu ndina kuo no kwira na merana nigetha tutige kurehe maundu macaja niguo kire tungika ri ni gutiga kuonana muno na communication icoke uguo niguo athiaga ona ngitinda ukigambira muiretu waku kana mwanake waku ukimwiraga ati ndugu yakwa ngaria ndukumienda ati akaciathire cia ikurukire kwanja riu maigaga reke mboirikia kuria igwa ndimuonie ngwaci gwikira acomokeke atia mathie makonane na megothie baile kwaria ndeto cianyu ati uria araiguire mukiuga na uwe kwanja unajua budangu venye siku hizi naonanga ni kama tu asha chizi sasa ni kitu ni nini anaona kama mimi ni mtoi naona mimi kama ni mtoto si kama mimi na make decision ya kukupenda si mimi nime make decision na kupenda hata kama wakisema tuachane mimi natoka hiyo home na kuja huko kwanza leo hulo hako heoru pio haulo hako heoru pio ona nginya okaone nyina ngari ndio kuigwa gikwira no giuke kahora tondu riu ndo twahota guteinyanya tukinyirite inya ntakunegenia mwana muno totaru ati ndehingirite nderauma nyumba ndari araima nyumba muthenya mugima riu ugagithie maitu taigura
Ndoka kuwa nĩ thori. Nĩ ndĩraũbariakire. Nĩ ndoka kũhera. No ndikunda ukwira no wapi otho urikie guthoma ndie kiria kwenda ri ndire na uru na we kwenda muiretu uri mwanake uriku mwanake ucio nie ndire na uru we mwende uria wothe ukwika atia ukuhota no nguririkania na ngwire atiriri ungiruga micii tatu ri kuma haha ri ithe ndwe muiretu uria witagwo Karo ndi mui na githe ndumui he mwanake endete na mwendire turi o guku ni urana egwa ithe na kana riu nie nditiario na nyuko mamukira guthiete kuga sorry akoni ni muge ni agwicimeja ni atia wamwira no tiega zibodige ukikania mundu nawe ucoke mucemanio nake akiuma kuria aragukaniria guthiaga niwe uthiete kuo no oraire kuo ndamuria atiriri muthuri ucio no yokoragwo wicibura kuu kwanyu aja ni ahurukire kaindangi arekire ikaikare ahurukire cibocio andu acira na kioto ora uri andu ona thiku ici na by the way na taru ungiuria macibu maundu macio mathiete mathirite ndo macio matigaririire kundu kungi fani tana kuria gatundu na kuthiri iguo matigaririire tukoigua ati mundu ati nero mwanake kana agatwara gacira gwa cibu macira gwa cibu watigarire ibande ucio niguo ira uria munene maundu ma guthi gutwara macira nginya mameci ati muthuri na mutubia ni mahitanitie ko ici ndi muthigari no witagirwo muthigari nake agakuhurira oko wi mwanake ukaigua kuria ati kijana wewe ni Mwangi mimi ni Mwangi naitwa Kopro fulani na nilikuwa naomba kama unaweza fika hapa police station. Nakuja. Sawa. Ugathie. Akaba akakuhingira. Hathari undu wiki. Mutambite kwaria. Wewe fungia hii. Hii nasikia kwanza imetengeneza mapenzi na msichana ambaye hajamaliza shule. Ego choka kwambiriria kuhurira andu anyu nigetha moke makurute. Kaure kaiganu. Ugicomoka kuure. Waba uthiutharitie no kabroka namba yake uya akariga gode kikiuru tondu ndareritwo we no choke to atwika ati atu atoro gwa ciburi gwa ciburi maundu ma gwa ciburi maria matigarire maingire timacio mane no akorirwo na kura icagi-ini riu igwa yanga ng'ombe yaku ni rarire mugunda macio ati kananga ni ararimire ni ahatikite mugunda kana ni muragaya mugunda macio mekuo na riu rongi munene matigeirwo ni wa mobilization ucio no makoo menagu siasa ndio makona manyitete musibi ucio Kanaragene ya Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka ndio uma na hau ni ndaigua mundu gwetwo Munya ameongea ngutigite hiko mo manake mana mundu gwetwo JB etia kenu na mundu ngi ucogeta gwatwa wa DE Leni Kivuti yes tia kenu tondu riri mundu wa guku gwa ituri ndirigite kuhura kindu gitagwo reke kuria tugwita mwena urongo wa kirima ngiru kuona agithi akira andu a mwena ucio meherie muthungu ukoragwo kuu ani aikarite kuu aria athuritwo muno kuu muthungu ucio athuritwo tamu ithatu uyu akiuria mugerete agikonde gitune guku kautari mundu ina gikonde keiru ungihota gwika uria kaga wanyita akimera 2027 yes negwana mundu wake aikonde keiru aicoka akimera riu ri twama tutu tunini tutari na kire na nyitero ri ni tujamu ni tweke atia tukunjwo nigetha tukorwo na kiama kimwe Munya is gas blazing wena moturi JB nwewe na DP yes Munya nwewe na PNU uhoro cio ndu makenetie ndura makenia
na ngwicio no ngirora ri na ni njirigite kuigua na gatonya ndeto cia giciaria haha ri there is a lot of disunity and mistrust. Yes. Yeah. In whatever is being called united opposition. Yes. Yeah. Na ono ngirora nginya mutumia uria ungirigite-ini korwo uria ungi nake nwe woire ora the irony rendi wone ne hanie tanginya manene ni wega andu itu magaikara makiroraga na guikia ritho tondu ringi na ringi ri no wikire wina expectations cia iguru ugacoka hauke haria muico-ini ukorete ati uguo weciragia ati tiguo tondu uhoro uria munene ni atiriri korwo mwena uyu uretwa united opposition korwo no hote kurugamia mundu kana andu aria othe maraiga one term no mahote kurugamia mundu umwe no riu ni ukiwe siasa nacio itiendaga itheru azitakangi mchezo itiendaga ki itiendaga itheru siasa sio mchezo hata kidogo riu ni hari andu angi maraigua ni marahinyiririo tondu riu agikorwo mundu ni egutwikaniria kwanyu akaiga kama gaku gakunjwori na kwanyu hanyu jari leo ndio background la no ona acio anene mena ciama kana okiama nikikaraga onakio kirorete ni andu igana makurugama kiama giki riu munya arauga atiriri kaundu kahuthu ahuthia na uga atiriri respect is to no the beauty ya gukorwo tari kindu twitaga mwana ciaca sugu kana utari mundu yani wirumitie mundu ni ahotaga kuona maundu na njira nene na iguru ria mothe ukahota ku accept maria mareka atia maroka no ukahota ku analyze maundu not in a myopic way but in a broader way yo karoro kona tondu wamenya atiriri kahinda karari hori muturi maraturaga na wa munyoro haha kwa haha thaa ici nweregete kumona aca thitiguo muturire mareyoire muthenya wa ira we aganau ona mundu gwitwo munya na ari angi maretwara gwi Kalonzo na mundu gwitwo nginya matiangi araheo gaturwa thitiguo kiuria kinene no atiriri aya makiaria thimu na hindi mekuhura thimu wa munyoro meragwo atia muturi tono no korwa kamatikio yagirwo riu ngiona maberia guthira ku bambia guthira kuria agocia ngo muturi rega kwanirira guko akiuga ni athie kuhingura mabici cia DP na guko Laikipia yugire atiriri muturi arakoretwo akiuga kahinda karari onera ugaga manirire kiria manirire no gukorwo na federa ya mwena wa opposition ni akoretwo akiuga manirire riu ngugisia kwi maundu maingi there is a lot of canvassing and a lot of push and pull gwakinya ni uhoro ucio wa what is really happening na korwo ni kurio ni ati nona kungigia na group igiri cia opposition igatwara tuge for example igatwara andu eri thiini wa giturwa kia president nanyita gite kiu gigathie na the dawn rucini utari gukiu na niguo the government in power igikenio niguo muno na nginya no ikiatu nyamutu ayo tigate andu ndirakwira andu atatu kana ana eri nona iretwa leader irugamie Sifuna nanyita Azimio irugamie u Kalonzo DCP irugamie u wa munyoro sa housing siguthio na mbere awakumwira ma megawanyiko eno na maundu ma canvassing na no there is something that also people need to understand wakinya ni githurano kia president iri wambe umenye atiriri one of the thing no nginya ukorwo wina kindu 25% then wa 25% bodo ni kuzi ndo guturorera I think around 25% I think in half of the counties iria tukoragwo nacio I think it is 25 kindu takiugo no nginya ukorwo na kura icio no nyita no nginya ukorwo na kura icio kwaguo ri no gutwike ati mundu ta wa munyoro ena
kura tugeta thini wa county cia iria cia Murima ri cia Murima ena kindu ta 90%. Yes. No anyita na ni county oro icio peke yake huko ngoiwage ena 0.1 cia thire ciiko itundu twa muthemba ucio. You can never be the president. You can't be. You cannot be. No anyita Leu na thirikari nĩ gĩkaga miracles. Now government can be a miracle worker. Lego zakasiama. Erika kasiama. Okoro andu aya no igwa riu na kwambiriria iundu icio riu no njega ti njuru by the way ni ndeto ndo wa democracy ni njega na andu kuririkanagia kuririkania atiriri we are here na tutire ho nigetha tukinyangwo twiho nigetha tuheane itio na tukorwo twi level imwe no anyita tondu muhitu ri nayo nino ni imwe either kana oroka na andu atatu kana oroka na andu 10 kana oroka na andu 15 emu neno tuyuriririe gikabu giki we accommodate one another. Uguo niguo hangikorwo hehega no riu tungiambiriria riu tumaundu tutu uraona here ni there ucio ni muturi mathandita ataki back seat na yomo muhura nguo oteona kiama gia gitire giti no wega see also ndari kindu kingi nakio even if ni urona ati gaka maybe no kogeka kanya ga guhitukira na kuga takataine kana ga kuhota gutwarithiriria kioneki giaku gia siasa ri you also need to look at the numbers. Of course. Yes, because politics is all about numbers. It's all about numbers. Uhoro wa numbers ni guo thaka politics na no avata muno diplomacy ni agaga ringi kai maita maingi ku consider nao matigagikinya muno amunya ni tuwe namba cia ore ihana ora ni moke kahora waria we mwana ore kumuthuri ora ni amburi ciaku ndena turi hana no hene mwe na ihu lewe ngi hena eguthiete ruru imwe icio twara mwena wa thirikari icio twarira murukomeni what are you doing ground ureka ati ground ndugira andu ningi meke ati makunje ciama cia moke na ni twigukunje ciama uria gwacokire gugithie kaya mukuria turaga huthagira nginya umuthi uyu ndukira andu makunje ciama cia ati mundu ukaikitie moko meuko ati kero sageu na ihinda rikorwo rio riega ria kiama nakio gukorwo rikirip rikigetha tondu andu othe marugamaga na kiama kiu ni mahekanya mumaikagia. You know there is also something else umenye atiri tunguga ati tariu ni twakunja ciama na kiama ni giatuika ni kimwe ni DCP ri there will be a lot of dictatorship. To dictatorship ni gukwaga room tondu riu ri aikorwo kata andu matirakwendaga na wahe utigiti ucio wa DCP ri na nie ni marendaga na ngirarugamire na DP na ndaumo ri no amenya uhoro ucio riu ukarehe thina no ri twina mundu wa DP twina mundu wa PNU twina mundu wa ngena ni guku kirimaine hare iguru the undu ni umwe guku ngendro mathangara mekwenda tondu kindu gitagwo aim ni imwe no guku mugicoka muikunje ciama moka muingire moko matheri ri thina ningiri ona to uguo thina ningiri guthie kugira kwa mundu nja andu acia guku mena twama twao tukunjwo tothie twekendo keke riu au no kugira kwa mundu njari rui andu ta munya makoretwo ciaca-ini ihinda iraihu JB ihinda iraihu ni kivuti makoretwo ko they feel demeaned ni mekuigua andu acio tamago na no let me tell you after all umenye mundu acoka kwao ri acoka kwao umenye ari ona gase ni athikagiririo mundu ni athikagiririo kwao ona mungiura muhure atia ndacoka hari agaithece ni kuthikiririo andu ni maguthikirira mugage gaka ni gaitu mekuo guo na riu no amenya twagukorwa tukiaria horo wa ubuntu no one is left behind ithuothe tuke twita nyumba tugikinya 2027 ri kuri icio turagweta tukaigua ni milioni 8 ri ciothe tugakorwo twikite atia tucicokaniriirie no ti andu makinyage handu makori okay fine murakiwa ni wega twike atiriri tuhurane na kuria tuhurane niki guku nakuo turahurana niki na guku thi murahurana nyumba kwanyu tariu ona mungikorwo ni andu mukorwo ni meitu
kwanyu muciara ni mukuruwite na kana ni mutukuruwite na mutumia aku angihoya uragwo imeici iyo ndio kumurite no mwithayo ri egũthanda rũburo igwĩke kilomita 4 meitu yoke hobanirio yes kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ rĩu no nginya nyũmba ĩno yambe ĩkorwo ĩ sawa na no wega tondũ tũmaũndũ tũu nĩ twega mũikaikanio ũcio it's very healthy by the way tondũ hau nĩho hagĩa discussion na nĩgetha andũ magoka to a conclusion kana makaiguanĩra mena agreement rĩu kumagia haha we ũkana kĩama gĩaku but also tuonie nĩ andũ igana marakũrũmĩrĩra na ground work ureke hana atia exactly twaiko ningĩ ũthiaga o press conference mĩkawa ingĩ mĩnene kĩrĩa gĩatũmaga Raila agwe rĩ kĩrĩa gĩatũmaga Raila agwe maita marĩa maingĩ piũ nĩ atĩ aheagwo no andũ ake tu aya angĩ rĩ magakĩrwo anga nĩ mũcawi anga nĩ kĩmũndũ anga nĩ ndũ ciathire cia ikũrũkire makaga kũmũikĩria arĩa kwao hakinyire handũ ta rĩu ona 2022 mamuhete anga 60% na kũu kwao tondũ nĩ makirire makĩona atĩ nĩ rĩa gatano na bado anyita ego na gũkũ no gũikare atĩa ũguo no gũikare ũguo tondũ nĩ tũrabatara tũtwarane ithuothe no rĩu Munya na mũndũ gwĩtwo JB na Lenny ona inyuĩ ndingĩ mũtigagĩtwĩnyitĩre 6 mũno kwĩhũra gĩthũri mũno tarĩ atĩ tũhiki tũraumire college ya day raja kĩnyua rĩu raja kĩnyua mũkarigwo nĩ tũmũĩ mwĩkaregeire mũrĩa andũ mangĩhota gũcira kana nĩ nyakĩnyua ngũrũ wandu mangĩikara thĩ na macire na siasa ti hau atĩ mũndũ wa siasa ira na mũtambĩrio rũhĩa koguo ũtambĩrio rũhĩa but tũmaũndũ tũu nĩ twega nĩwona njikaikanio icio koci njega mũno nĩcio irehaga democracy tondũ rĩu nĩ maririkania methũ atĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ ũkiugaga na gũkũ barabara-inĩ atĩ tũkũnje tũtireka atĩa tũtirakũnja irake methũ ĩkire ĩna ti itherũ reke moke nacio nĩgetha ĩkorwo kwĩ mũndũ gakorwo tũkaugĩra ũguo Mũrang'a tũtikaugĩra ũguo Mbĩrũ no magacokera ho but ici mũndũ goka aigua discontented na gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ aheo tigiti rĩngĩ wa DCP na gũtuĩkage atĩ unfairly aheo tigiti wa DCP na ti ũrendagwo nĩ andũ then ena right ya gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩngĩ rĩu toria mũndũ ta etagwo atĩa mũndũ wĩkĩrĩa ũyũ wa etagwo atĩa ũyũ watuĩrĩkire prime minister ũrĩa mũnene etagwo mũnene wa minister ũrĩa Mudavadi ta mũrie ndĩciragia Mudavadi inũkaga ũkũrĩra anginya mũciĩ no ngacimo rĩrĩa marĩ na Uhuru ndũĩ nĩ acokire agĩkũnjithio gake nĩ akũnjithirio gake by the way akũnjithira gake wĩra wake nĩ wakwara mũgeka hatirĩ ũndũ ũngĩ akwanĩkerwo kaũndũ akauga na atetĩkĩtie karĩa atetĩkĩtie wĩra kanyamũ gaku nĩ kega nĩũthikagĩrĩrio ũkerwo by the way mũndũ ũcio harĩ kaũndũ arauga we nĩwĩ PNU nĩ yarĩ nĩwĩ ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa mbunge ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa kĩne ndiraciona nĩrĩ MCA ndigwĩciria but you see ĩrĩ oho no ũrauga twĩ kuo we are there tondũ wagweta PNU rĩ kwĩ andũ aingĩ mũno the remnants nĩ kwĩ andũ aingĩ magĩaga na kĩririkano ona wonaga mbica yayo ũkona kĩburu kĩu na kĩmũrĩ kĩu ona buru na kĩmũrĩ rĩu andũ acio reke tuge methũ you tone down andũ acio tuĩka kugĩra kwao ũgĩra Mũrang'a kana Nyĩrĩ mũno wa Mũnyoro thĩinĩ kwĩyothaga wa Mũnyoro kwĩna delegation atũma megethete kwĩgetha andũ acio
we statement yo humanene ya JB yes humanene ne agukwenia ati they are not taking it lightly. Yes, they are not taking it lying down. Metiari kurugama na kuga na no me maundu mangiuga mathukie maundu mothe. Heke undu mangiuga andu acio mathukie everything. Yes, mathukie everything. O ta uria waiguite mundu umwigire ati no mukandirikana. Uti mundu tamuririkana na rĩu wamuririkana gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Rĩu ndũngĩka. Hapana, nothing. Ĩno rĩa kwĩria gĩkwĩra atĩa? Nĩ ũkandirikana. Nĩ ũgeka atĩa? Ũkandirikana. Nĩ ũkandirikana. Ona acio no marũgame. Kana ona ngaigue nĩ arũgama. Ningĩ atwĩre rĩngĩ. No mũgeka atĩa? No mũkandirikana. You never know, but we are saying that it is very healthy. Maundu macio gucokaniria kuu na guthikaniriria kuu na kwenda guthikiririo no waguthie kwira andu a Miru meherie muthungu ucio wao ndigwicia ni marahakuire wega tondu mundu ucio mamucagurire kuga mundu coketio maita matatu reke ngwire ndikowere mucetho muthuri na ni muthungu no wega kundea. It's good to dare. Yes. Yeah, it's good to dare. No maundu menda gwikirwo na guku cinia maji. Mukamumunya njoya. Na candidate uria gukirugama kwa iko ari strong. Riu tha icio cia muthungu ucio ndeguka hapa kirandine kwa indo ciothe agicokagia nako. Andu ucio ndukuigua kuhana karau kuu. Makamucokio we. Ndeterere. But uraigua ati kurenda andu marenda ku defect cia mana andu iri twigakinyeria hau oro harira wakirwo riu campaign cia bia ri defection uri ukaigua ni nyingi muno aigakorwo cie nyingi ona andu aingi acio wonete mathiete ona aria methino wa DCP even as you are speaking. Yes, you know there will be nominations, especially gwikinyeria kindu mweri ta wetatu uguo next year. Yes, there will be nominations and some of the even those vocal people aringi na ringi ni gukorwo ground kuonekana ati matire na touch na ground we vocal kuria iguru DCP ni no ground andu matirakwenda tona no wori okay we uraruta munene ni kunyitithania na kiama. And I'm telling you andu aitu nowadays ati uria mari tene asa ni megukuima ona rari hari iguru ona we na DCP ni megukuima. Yes, ukaiwa matina kwa tondu marahira mundu ngira wina kiama kingi tondu ni moyo ucio no marutagira wira. Yes, no ungithikiririo na ateti aria ona aria me ona mwena wa UDA ri kuria moraigwo mundu agikaikia tumiario uguo ta kuhana riu ni aregemera kuringana na maundu ma mwena wa uria marekona guku ground acio metereire uria wina runyondo okire yukandu rwona tugwitu kionga turataraga nyiroke we tomatukiraga na ngui tomatogimaga thutha turia tukikora ni twarakara. Asante etagwo mwenda zake John Di Mathio rwimbo rwitagwo nikio ngukurashiria nikio nguoya mburi ire 99 sheria ciari maturathime. Yes, ni tondu ningirite ngakiona pahali tumefikishana na wewe. Yes, ni musuri nui maundu macenjirie muno. Do you know that mahinda maria mari matene mutumia kana muiritu akiuma gwa ithi akoragwo nginya guraririo. Yes, riu ukiguraririo gurario iria wonaga tugitirwo no wonaga andu acio mundu ni kuona ona tangikua Ria gutigathagathagia ri ithari brothers mundu ndita gwiciria ngira ndita ngira kiundu kia munyita ai na nima ndiekete atia ndiguraritie. Yes, tukumba kumba ndigera tuthie tweke atia tukaguraria na we ngwiciandika undu nutite you know gurario ri ya mugiko ni andu maikitie ke miaka matuko ona ungikira mwaritie na thuri muikarite ukamena ni ureciria tongienda guthie kuguraria akora he hora bohore wakiguraria kiriwe taru ira twirigite ya kanjiri ona yo kimurora ri ndora guikara kiaukaga ndio ndo atigetie guikara kiaukaga
arora no agwire nginya aria swimming pool aria Cuba ate guti ndo tigetie ai gwira ukatuthi tukenge atia muthie tukagurarie tuthie tukakigurarie tondu riu maundu namo ni kuingiha maingihire thaa ici riu kuruta mundu tuikete wa muruta kona maundu mothe ate agikauma ko ona omwe wa mbere utagikoragwo agiringo cio thakire kuigwa mundu ate wathi guthita ate ne kuiya atiriri ati utuike ati atwambiriria na aciari ati rio mambiriria riu ati ningirikitie kuona mundu guku kwanyu no gatumana ati wambe utumira aciari mathie maarie ai aciari thiko ici maragerio pregnant ya gatatu andu makore ina mundu watureira hano wako kwao ni kugicagi ira we kana gatatu ihira kana gatatu ikiga riu ihira ndakirete ndreciete turithie kuoi twambe tuthie tugethite ugethite mwana wa gatatu wagethita mwana wa gatatu urethita ki utuite kwao utuite kwa yuro gatua nginya kwao uragethita andu tiari ugethitite no horo cio gukora ati ndugithiete gwika atia gukiracia to kaingĩ na kaingĩ rĩu maũndũ nĩ marateng'era mũno na andũ kũgĩa guoya especially hiko-inĩ na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ andũ makiraga makauga tondũ nĩ mathikagĩrĩria Wachira wa Kĩboi makaigua ũngĩracia indo iria icokaga rĩ ti ciria waneanire ũkaigua ena nyingĩ mũno ciũragĩra akanya mendige uroria tani uri uri wake boyo boria tiriri na indo iriko icokagio thoni wakua woigue yes woigue akwa ati titari kindu gicoka tondu wambe menya thi irio ni mwakiriire njoire mwekire ati mwanyuire ni igagicoka asa boria ngai iriku angai githie ku irengi angai githie ku tofuti na gukeria athuri na kiri ni ugitia muthuri kabuti na gakunori nega ngururi kane kahuri rangi ya gate kihinguri kia gate ugwetia ki ugwetia ingi mathikiriria ri kambe horere tondu mundu ndire ndirona wega ndimumenyete wega kindu ta 100% yakiro ni andite ri akwa athiete kuracia kuge na kindu tuge 500 nicio ahuthirire ruracio ruu ri uthoni ucio ngituika ati ni kuragwo uroragwo na hekanyamu karacoka ri ungigirengerwo 5,000 wirona riu tondu muire twitu ni mwakinogania amana ni ugunengerwo 5 abonyite ici 5 ni 5 no horo thire na rugano rwikete ruthire riu nikiona ringi na ringi andu makira mundu akerorera agaikia ritho no ni kuri na wangi magaikagia muno ugakora mundu ni aikarire miaka 15 kibao tole wathie ati wathire tu ati no ne handite ithigi uyu atiriri handite ithigi itakiaga maundu makwa uti undu wakwa ona baithe ona nyumba yo hau ithakire ndiramwakire ndiro ndo wakwa ndiramwakire ona ni ndiramathamiri kuma hau uguo ya magurira mugunda na guku mona wa mo acio rathimo ndungiracia wira wa moko ati nie ni ngoragwo ndoretwo iguru cio maundu mothe magikika nyumba magurire material ni nie ndakire ndukuracia waracagia ngauga mau nie ni tandacite ona ithiage ti ndakiuga nie ndikanorio kindu kuu ucio thie uge uguo kwi maugaga utware ukire na indo nginya cia mwiriga indo cia mwiriga ndungiuga ati tondu ati muthuri ni oka wathie wake wa mukora hau wiki amutigiraga 10 ugacoka agakura guku njugaga we ona guku ndukanorio kiuria guku we ti ndo kiuga uguo uroinga ritho ugacoka kaigua mundu agitura augaga ati ndie muci ucio indo iria ndimatuare muthuri ucio kwanja tuko turi arato hiracia racia ucoke kuma hau ri uteithio ucio uramateithagia utigane naguo tondu icio ciothe ni kiurira nda we racia ati kindu gata ora ati nĩwĩrĩga kũmũtwarĩra igana na kwĩ andũ aingĩ nao matwaratwarĩte ũgakora nĩ atwarire kwa Muthoni magĩtindĩkana mararemanwo agĩcoka agĩtwara kwa Wangũi wa Ndirangũ magĩtindĩkana makĩremanwo rĩu aragwĩta mũthiĩ kwa Wakuni ingo ciothe we nĩ ũkoragwo ũrũgamĩte nake
na ito twaku nĩ tũhũthĩkaga tũhũthĩkaga okay ona na tutikenogire mũno tũtigethire mũno ngithiĩte maũndũ maka matatũ na ti kũndũ kũmwe rita rĩrĩ ndikoneka we tikwenda andũ maĩrwo iheo itiganĩte Ngai agwahete andũ iheo itiganĩte ĩkoraga mũndũ ũcio ona nĩ arakũmakia tuindo twake twarĩirwo ngakũ na tũtiacokire agĩikia moko ũragĩcokerio kĩneno ithĩgĩ na kĩara gĩtarĩ na nyitĩro akĩgĩra ngĩkũu acoka ũgakora gũkũngĩ gũkĩragwo ningĩ moyana no ũcio nake agũthagathagithie agĩkũrĩgarĩgia ona ndwaninire mwaka ũmwe mwĩ nake mũthenya ũrĩa akwĩrire atĩ arĩkũhũra ũrĩre ta kanarĩ ũgĩikia moko ũkĩũra rĩu twĩ kũngĩ nĩguo bangĩte gũthiĩ mweri wa kenda hĩndĩ ũracokire kũmenya mũtumia ũcio mũgĩtigana tondũ mũrorete gũtigana ũracokire kũmenya nĩoĩ kũruga mũratina ũrarigwo menyeire kũ te hĩndĩ andĩkĩtwo gwa Kĩmani wa Turako ũthondeka latis rĩu rĩngĩ ũrenda kũmũte na andũ nĩ mahĩngĩcĩtwo kwanza especially kaũndũ kau ga kũigua atĩ niĩ nĩ njĩkĩire aciari acio maũndũ maingĩ mũno atĩ na mũthuri ũcio nĩ augaga kuo na ndikanetio kĩndũ arohinga ritho icio nĩ ngũmenya nĩ ciugo cia kanua kaikĩcwo ĩndĩ ũngĩmenya indo nĩ cia mũhĩrĩga atĩ magongona ma kũu mothe nĩ nibangaga na igoti rĩcokaga rĩkarehe mbara ũigua rĩngĩ tarĩu kaũndũ karĩa tũronire just the other day mũtumia nĩ ahurũka ũkaiga ngacia thiri ngacia ũmũthike ũkandũ ũngĩmũthika mũhĩrĩga ũkaiga na hĩndĩ ũrĩa wakwĩraga atĩ anga gũkũ ndũkanetio kĩndũ nake nĩ ahurũkire kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio kana ona rĩngĩ agatuĩka prevailed upon akerwo ũguo tiguo gũthiaga agakũgarũrũka rĩu ũgakĩigua mũtumia ndũgwĩka atĩa ndũgũthika atĩ arathikwo kwao mũndũ maikarĩte nake mĩaka 20 ũgatuĩka atĩ arathikwo nginya andũ makorana na mũndũ ũcio maikarĩte na mĩaka ĩyo maikarĩte ningĩ acoke atuĩke arathikwo kwao atĩa ũgathiĩ igoti-inĩ ũkahotwo ũgathika mũtumia kwao no ũgatigwo na ciana kana ũgatunywo nginya ciana ũthiĩ ũkambĩrĩria rĩngĩ aikarĩte na mĩaka 20 ugage atĩ mũthuri ũcio anduire ta mwana wake niĩ njĩriona ndikanamake ndikanahahũ njĩriona ngorwo ndĩ mwana wa mũciĩ ũcio gũtirĩ we wĩ mwana no kĩrĩa ũrabatara mũtware mwĩke atĩa ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya Ũgĩkũyũ ũhoro ũcio wa gũtinda ũkiugaga hau atĩ Jesũ nĩ arĩhire mathirĩ mothe reke tuge mwena ũcio rĩ karaini kaũrĩra Arika kadi manzagwo mũno nĩ ahunjia aya bate na ũigĩrĩrĩki acio matiendete responsibility matiendaga nĩ ma advanceaga mũno kuga ũhoro anga wa Ũgĩkũyũ ti gũti atĩrĩrĩ ndwende gũkĩenda ningĩ onake gũkwĩkĩrwo thĩinĩ wa group ya WhatsApp atĩ mũthoni nĩ aragũrwo ekĩrwo thĩinĩ wa group ĩyo ndakwenda ona gũkĩruta rĩu nĩkĩ arakwĩra atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩu na koguo maũndũ macio ma Ũgĩkũyũ nĩ mahĩtũke nĩkĩ nĩ mahinda Jesũ nĩ arĩhire kĩ thirĩ wothe witũ nĩtũrĩhĩirwo mũtharabai-inĩ agĩkũragia atĩ we no ũgũrĩke ũngĩgũrwo mbeca cigana nĩguo arakũria tigai kũhenio nĩ andũ gũkũ nja no wega nawe rĩ tondũ kanitha-inĩ harĩa mbere na thuti rĩ ũkahũra mĩaka 20 mũkĩoya ũkiugaga atĩ we ona kwanza atĩ ũngĩhutania na njohi atĩ nĩo wathiĩ kũracĩria mũtumia waku mũtumia akahurũka arĩa na ona honoku rĩ arĩa nao reke ngũteithie kwĩra magakũmĩra makauga gũtirĩ kĩndũ moĩ mwana ũcio nĩ mwana wao matirĩ maona mũndũ ũkamatwara igoti-inĩ njanji agakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrĩ watwara kũrĩa niĩ reke njuge njanji mũciĩ ũcio nĩ ngoretwo ndĩkũ tondũ nginya mũthuri ũcio mwene mũciĩ ũcio acio maigaga ndatwarire Jesũ acio maigaga ndatwarire Jesũ yakwĩra nĩ wahotwo
koguo muiretu makarekererio permit ya muiretu athiko kwa cia ni aciari. Yes. Yes, it can happen by the way. Yes. Koguo rigi na rigi no ningi no wega ningi ukimenya no urakiraciria tondu no akiwa nakio ningi kiria gigicokagio hau ti kindu kina nyitiro koguo ndugagitwara indo ciaku ciothe mutaithiranitie wega mutumiranitie ngoro wega ndagakorwo nĩ kũgeria arageria rũracio athire na ndege. Yes, wakomborete ndege igĩrĩ nĩgetha akĩndrop harĩa hanyu hao nĩ ũndũ wa gũgĩchachicha. Yes, ũkaigua agatwĩra rũracio rũu rwarĩire mirioni 2 mwarakarania ũkaiga atĩ nĩ ũrathiĩ kũgĩra ũkerwo mũciĩ ũcio no ũkuire 8,000 ale milioni 2 ndaugire nĩ matigire athuri magaikara thĩ na matigĩire icio 8 athuri magaikara thĩ wega ta Wachira wa Kĩboi magaikara thĩ ũgakĩrũgamia kĩsi yaku ũkiuga gũkũ niĩ ndahũthĩrie mirioni 2 athuri makambĩrĩria gũtara njohi ĩyo nĩ yanyuirwo. Yes, irio ciarĩirwo mbũri cia mũhĩrĩga agaciathire agakĩagagĩekire agakĩgĩekire twarutithania mwanake na tondũ list ĩrĩa indo iria warutĩte twĩ nayo haha kabuti thoguo nĩ ekĩrire gakunũri nĩ ũgũkĩenda gakunũrire na horo nako nĩ gakunũrire ona korwo nĩ ũrakenda ndũngĩkona nĩ gakunũrire na he mũtumia wathire nako gũtiamenyekire nĩ ũrĩkũ thota macuka ma atumia ũkuona atĩa oiga ngũkĩũragia ũhoro mbũri ici ingĩ ciothe ici ndakĩrehire tondũ ndatwarĩirwo mbũri 99 rĩ nĩcio ngwendaga kũria icio kana nĩcio ona nguga tungĩcokerio icio. Wachira wa Kĩboi agacituanga hagatigara kori no kerwo nako kena kamwana na kũrũru agatigara kori kena kamwana na kũrũru no wetereire kainũkie karakara oĩ gũcokerio ũkarakara wathiĩ ũkiugaga cera nĩ ngoma cia andũ na we ũrathiĩ tondũ naiguire ũrĩa ũrarĩ mũtumia aku nĩ arahikire kũngĩ ũgwĩtwo tu kono amũracĩirie no nginya wĩtwo nĩgetha arĩa makĩamũkĩre kĩ mamũkĩra indo rĩu ningĩ cia mwena ũrĩa no nginya wĩtwo nĩgetha ũcokerio kori kau gaku ũthiĩ ũkĩndurayaga na kũu wega mũndũ eke atĩrĩ ũgakĩrora wega handũ ũgĩke maũndũ manene marĩcoka ningĩ wambĩrĩrie gũturagwo nĩ nda kahora kana kũririkanagia mũtumia waku ũrĩa mũracĩirie wamũracĩirie egũkwĩra ũthiĩ ũgĩre rĩu akwĩra ũthiĩ ũgĩre reke ngũteithie ngwĩre ũgũthũkĩrwo rĩu nĩ nda times 5 akwĩrĩte tiga ũtinda ũkĩnyina ũhoro wa rũracio tũraũnyinagĩra hau nĩcio baba mararĩire ira kĩu amatwarĩire hĩndĩ ĩyo basi gatemanwo agĩtemanwo harabu urakare ũgĩcirie ũkĩrĩa athuri mũgĩthiĩ mũgĩre indo iria mwatwarire ũgakora athuri hau makuona magaruta ngũbia makaiga thĩ tondũ nĩ maramenya ũrĩa marenda gũgwĩka mũndũ taĩra mũthĩgi wake anyitĩte aikarĩte wega nĩwe megwetereire ũke uge ũmahe ũhoro ũcio wega nĩkĩ ũrenda kũu ndũkĩaga nyamũ kuma nako no nĩ kĩndũ gĩtarĩ tangible ndũkĩaga nyamũ na magathiĩ makiuga magũcokeirie kĩ rũracio ũcio thoni nĩtworagire ũcio nĩtworagire ũcio thoni rĩkũrĩkũ no twamũke iria rĩu ũrĩa nake tũtingĩkĩũraga ũthoni gũkũ nake agĩtũre arĩkwaigua agĩkwaigaga atĩrĩrĩ nĩ cira mũnene ta kĩ thoni ũgĩkua tondũ wa ngarari mũkĩrwo mũrakua kori mũkaima nja ningĩ mũgacoka mwoiga atĩa tereko gatigarĩte mbũri icio ingĩ ciothe nĩcianyitirwo nĩ mũrimũ igĩkua rĩko gatigaru mũkaima nja ningĩ mũgacoka atĩ nĩ cira mũnene ta kĩ thoni ũgĩkua. Tune there Betty Koi ngũgũkumia na ngũtĩe iwe ũtateagĩra andũ
maudhi. Yes. Yeah. Kule kwa Mwenyezi Mungu hakuna ati wewe umekuja na nini. Hapana. Utiana watati. Asa. Watati no ukererio gite. Niguonete kaundu ge kwandikitwo ni riri ni muthuri wa Beti. Ni ukonete ka horo wa mbeca ekugaga urathie wanuritwo ngonete ukonete kau ati urathie wikite atia wanuritwo kuringana ati na uria ciangi meka atia moka waituika nweka atia ni wanurwo ni wakirwo wike atia ona niwo kuyanura kuratuika na ndona nginya na mundu gwitwo Nyakera muratoria witu andika na chokeria muthuri ucio yakimwira ciama ciakagwo ni members nio makaga ciama tondu nake Nyakera ari kana mundu gwitwo muthuri wa Beti akugite atiriri Nyakera ni atwarite ngo ithano wanyita njega tukutwega wanyita tunyitanu wega tutano wanyita ugicomoka mundu ungi uretwo Pasu ngakuya wa guku Nairobi muthuri wenja gwacongie laga kaigira na karagira ati tuko 10 yakira ae kuja ae adura nginya na kule ati Murang'a na arauga ati evidence iko kwa karatasi ati kule Murang'a muthuri wa murata witu utulite anyoteire gite kiu ule wari mumemba munene wa kana mumemba wa bunge wa kule Kigumo na kere agikuja tutano jamuleki agikuja tuigana tutano tukutwega anyita agitwara anyita oyo nake wa barua ri murata witu mwega ri kuratuika kuringana na muthuri wa Beti ri nake aroka na tuko 10 kuratumanwo nja pegi icio cienge atia serio ruo rwenda guka kana roikara uria ugathi ruo roroka rathi na ruo I don't know why kera othe bekwenda abugera bekwenda siasa ni siasa ngoraga we kutheini gutire ndungihota gu control kiria kirerwo gikwigie kiria ungika ni gu control kiria we urauga yes nigere ni ahinyie gwake tondu riu ri the die is cast ona ni nyona makiandika guku mena mutumia wake makira ni turamenya murenda gutuinukia no mutuinukie na thayu ona mungigatuinukia ithe tutikararira tutigaikara mwenyole mwebuke na mutumia waku mwacoka mukero inyole mwere no na hondu wi horo cio ni horo wa kumakania ona ugikigwa tarutugi ati ukire uigwa ati kwi mundu ati we uraneanite ngo ithano kana mutumia waku one na no amwirite nyina wa ngari ni amenyire no watwara ngo ithano agacoka akaigwa ona ni ndirathire kuona 10 ewe kuya kai rima icio ithano ma itha ngari serious by the way ni kuona cirorire itiorete tondu ithidia kure ntwokira na twagire twatindire muthenya mugima nake ni promise ati gitike guti mundu ungi uraneyo koguo maundu macio ni maria amubindo ire ni tondu aramenya ni arinuka ni kiarari ugu lakini lisema maro alipo lakini kama halipo raja acha ni amubine tondu ni amenya ni kari urarira guthukia na ni athuire munene witu muno na no amenya ndiragwitirie mbeca okirega nigetha turikie kwa kathukuru uria wako okirega riu ra storire cia kunywa mai wenda kwira rest assured nie ono kwenda wambirie tene kwambiria kwimenyeria kunjitaga his excellency the governor uguo niguo bataire kwambiriria riu irute wambirie kunjitaga uguo tondu iyo ni acua ni sure bet
hena sure bet ndirakiraga no kai mundu agitwarite 10 nayo twarite 5 na urajera ningĩ ndĩgwĩte ũkũa ndũrenda twendie mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa kĩrĩa harĩa Nyari rĩu ndirarigwo tũgwĩka atĩa indo ciothe cia ciana ũkorwo ũgĩtwaraga wa Munyoro we ndũĩ thĩna wa wĩtĩkio gaku nĩ kanini mũno kĩoro na wĩtĩkio gaku nĩ kanini na siasa ũguo nĩguo ĩhũragwo na ũngĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩrona gũkũnja siasa-inĩ nĩ ũgũte mwĩhoko koguo niĩ nĩ very sure I'm the next governor of this county rĩu ona nĩ nyambĩrĩrie kwĩharĩria rĩu ona wambĩrĩrie gwĩtagwo first lady ona no ũbataire kũikara thĩ wandĩke project iria ũngĩkenda gũgeka ndatuĩka governor na nĩkĩ matarĩgĩte gũkũhũrĩra nĩ twaragia ndũĩ rĩu ndigĩkũhũra kwĩraga hingo ciothe twarĩ na party leader gatinda ngĩkwĩra but maũndũ mothe marĩ pipeline mũthenya ũrĩa arahũrĩire metho arareka gũkuoera thimũ anĩanjĩrire marĩ handũ in a very crucial meeting na agĩcoka akĩhũrĩra back no we ndwarĩ hakuhĩ na nĩkĩ ũcokete kuoya thimũ cia Ngaruiya mũtumia waku we arageria kũmwacua no ndĩroneka tai nĩ wambĩrĩrie gũcikio nawe thĩinĩ na nĩ onete ũkĩoya thimũ cia Ngaruiya Julia ageciria nĩ gacĩra ũrenda gũtemerwo ũcokete kũrĩa waumĩte Ita siasa. Siasa si waingira warika kuo. No, they create narratives. Yes. Ito ntareu ate go create narrative te ya kuga ate jamure kiari kuo kangatoka mundu gwitwo etagwate Gakuya eho na mundu gwitwo Nyakera muratora witu ati Nyakera igirire 5 Gakuya araigirira 10 it's neither here nor there. No. Tari wona if my mind serves me right. Nia mundu gwitwo Jamleki. Yes. Riria aumire oka aingira thiini wa limelight acokereria ningi. Ni kuririkana ningi akiuga we ni eherera siasa ningi akiuga ati thieko. Eherera siasa thieko. Riu ningi aracoka aroka arauga ni akwenda kurugama giti kia governor Murang'a. Ningi riu ningi njiguire auga weri riu akwenda guthaka siasa ari behind the curtain. Yes. Gwitagwo tumisetho twakiria no ni njiguire ngithoma thiini wa statement yore yari tondu by the way ona nyuma nayo ri ya mundu gwitwo Irunguri he kaundu augire na kaninyita muno augire atiriri at second in 2017 we had a fundraiser for Jubilee at Safari Park where we raised 700 million. I personally contributed 10 million. And it did not demand anything from the party in return. Niriendaga governor wa Murang'a 2017 muthuri uyu no nginya riu tukumwetha milioni 10 rutete kunengera kiama ne sinegeri tondu ciama ciakagwo ni members. Yes, true. Kiama giakagwo ni members. Ndũngĩũka moko matheri uge ati ndirenda kuingira DCP umuthi. Mĩcemanio ĩrĩgĩkagwo na andũ. Ni urona crowd ile irakorwo ire kuo. Ngũbia no nginya iprint, t-shirt no nginya iprint. Yes, true. Logistics. Of course. Kwĩna ngari iranyua maguta na andũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ndũngĩũka kiama-inĩ ta rĩu ati tawe gũgũtugaga gatũ ya kiama twĩ hau ithuĩ tũrũgamĩte gũtirĩ tũraruta kiama-inĩ. No rĩu wa mũmbi aroretie maũndũ make mothe mwena wa DCP. No tikindo kĩũru mũno ta kũmenya. Amenyeire kũ ũhoro ũcio. Ta gũikara ũguo ũkĩmenyaga hihi atĩ andũ aya matikanjokia. Thĩinĩ wa rĩrĩ thĩna wake no ũmwe tu ground ĩrĩa arĩ. Hau arĩ. Hau ndarĩ na kĩrĩa na kandi igĩrĩ angĩthaka. Kaĩria kau nĩ gatenderũ mũno tondũ nginya matha iragerwo gwake. Igĩthiĩ kũu. Tandũ akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Uasin Gishu. Maragerwo hake. Abatiraiga mathiĩ gwake. Aza. Oga mathi wa Munyoro. Ground ĩyo nĩ ndenderũ mũno. Ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ ndenderũ koguo no akiuge ũrĩa egũkĩenda. But whether you contribute 5 you contribute 10 or you do what. Yes. Ciama mũikaraga thĩ. You agree. Yes. What are you capable of? Tondũ rĩu rĩ mĩcemanio nĩ manogi ta rĩu rĩ campaign ta rĩu rekagwo Karaũ rĩ. Yes. Where do you think ona mbeca cia campaign irauma? Tondũ nĩraigua mwena wa thirikari waruta kĩnarĩ. Yes. Mwena wa opposition mangĩruta kũ mbeca cia
ya kuweka campaign. Of course. Ni pesa hizo iko members. Sio kama iko na wewe nigetha riu ukahota kwaria kumugitweka ati hena stake ri. Yes. Agitweka hena stake ri. Wewe ni ukata ukiga riu nie na nie ni nengerwo ki kanyamuga gakwa. Kana kurigana na stake yakwa. This is what I did. And that's politics. That is politics. Dido wa Mobiu kiuga ati atengani ararutire bia sigano na manze mararuta sigano na kataro karaigira sigano. It's neither here nor there. It is neither here nor there. Tondu riu ri micemani ya guthie miru irekonea. No. Pesa irauma. No members. Kuria kungi kunja kuna kuria kungi irauma ku. Tondu mwena uyu ungi wa thirikari irutaga mbeca. Thirikari ni housing. Kana uthiro kiuria. Tago Paul Mwai natuikire mchungaji pale basi upande wa Kimbo. Yes, rubaro etago murangeri ni waraiga rangira ngoro eno yakwa. Tondu nyumba ciako yakira nacio. Mwisho wenda zikafanya nini? Zikabomoka. Yes. It's a nice tune there. Yes. Guturirikania ati ithuĩ twĩ wĩra wa Mũmbi na tutangirekereria hariwe na tutiganirie hariwe tungikorwo tuhana o andu morite njira. Tungikorwo tutai na mwerekera na tuhana o andu morite matari na kuria marorete. Riu no nginya gaikaraga ukiheaga hinya ucio wa kwenda guikara ta uria Ngai we mwene akiendaga. Tika no kuria kaige na kaige ni tukiremagwo tonake the devil keep on daggling. Daggling ni kuga ati nita ikarwo agicuragia ikarwo agikagatia agicuragia kuria hingo ciothe uragerera barabara itari paved, kuria uragerera barabara ina potholes, kuria uragerera barabara ina kindu gitagwo miracle na kindu gitagwo darasa cia muti umwe. Ugurora mwena uri ungi Saitani nago njira yake nawe ukoragwo ina rami na kuigiria ngari itagwo Ferrari hau ya kuhuthira so that you can reach faster to the destination yake kuria ukenda wike atia ukinye ugikinye. Kureke gwire kuria guku gwa gutwika ati ni ukona muoyo ni ukoragwo wi undu muritu ti horo muhuthu acha na ke the devil na ke ikaraga tu waikitie ritho kora kiria kiu uraigwo fataire muno ri kiu urenda ri kiu urakaira Ngai ni undu wakio ri akarehe kindu gitagwo shortcut distraction anakupatia shortcut chenye ambacho ulikuwa unahitaji na ndai kuria gikura no gucoka gikarangi gucokagira tondu kiri na ciana urarera muthenya uria mwana waku agatwika ati amehitimu na amepita na distinction na ako sawa Usapita vizuri sana. Mambo itakuwa mawili. Wewe bibi yako pengine atakuwa anaomba sana. Ndio huu mtoto afanye nini? Apate kazi. Wewe utakuwa unatafuta watu wengine uhonge. Ate we jira gara ko akihoya bwana kiatia ole wira we ra ugakorwo ukiuria kibico guku athire mundu uyi ukoragwo akomire wega horo kana wina famu yake na tondu my daughter ni ara graduate na arahituka wega muno ndio first class honors ndio hado no kono mundu nginyitirira ono kono kanyamukani ni mundu cia kuria ndikeke mone kumuthinjira nyina ngare agakorwo agikatia akihoya mwana ucio agituika ati akona wira ri nyina ngare akagwa niki Ngai akagwa ni mahoya Ngai ni mahoya maruta wira we alika peane pia ciako we na peane pesa ciaku pia ciako airo ira kula mapala statorat okaiga ni bari ile ngiri ciako bagara mbere ba 50 na kogo icio no riu akuhafu guthukuma mieri 3 cicoke igicoke koguo ndonie ni worth na githe ndugukiona na Ngai arangorwo mwiho umwioke maundu-ini me mothe maundu-ini meke umwitiganirie maundu-ini me mothe igana kwa igana. So on one side God was playing his part. On the other side the devil daggled. Shetani naye akafanya nini? Akakuja akaja akaingilia kati Sasa upande ule
kusema ukweli, ule upande wa maombi wenye ambao walikuwa wanaomba, watasema kwa kweli Mungu akafanya kama maombi yetu, Mungu kajibu. Kajibu yale maombi. Pande ile nyingine naye mzee anasema na ndoche nimaletirie bia nyingi muno. Magana matandatu. Magana matandatu na mundu rire hago musara ndigire mambiri na musara wa 40. Ira uretirio magana matandatu no ati abe nyitirire. Ndavira kwendia kake gako ke Juja Farm. Abe gatia. Enyite ugendia ke ari nginya nyina ngari no nginya menye. Urendia ke okakane. Athuri go makona bia atiendagia indo muthuri. They don't say anything. Yes. Yeah, it's only that na mutumia by the way ndwine kwiranaga ikwira riu no kiririkane ma kuhoera mwana uyu witu ma please tondu riu gwikara haho gwara ikara ri ndirona tariwe ndirona tari wega ukiririkana kumuhoya kama ni sawa there's no problem. In fact reke ngora nie ngoretwo ngihoya na ni njui Ngai ni gwika ta kwenda gwake niguo ramura Ngai ni gwika ta ki kwenda gwake ta kwenda gwake. Haya ai tugo na kiriu akihoya gitana akirira ona onena group ya atumia mahoyaga nake nigetha mwaneke atia one wira we okiuma nja ni gathimu mheshimiwa wa ona kono ndigwe no itu nawe ikoragwo indugo ya muthemba uriku county government ngima by the nduri handu nginyonera riu reke ne ngugwito ndondirugi ne kiria gwika ne gwetha undu tungicemania na munene ucio mundu uria wa HR ndio ndiraiga atiriri for heaven's sake atiriri ona kari kigi angienda niki giki kwani nini anataka ndagwetete no ni ndiramenya hena mwana ungi data no mwana ikarite hau na ena a lot of expectation from me ananipatia pressure aikarite ro hau kana ngi ukunegere mwana ucio menyo ro gugika nake asa ikatiriri tondu muthuri ntu yaina nake ikatiriri look for like 500 etha ciringi 5 waregete kugo gwetele etha ciringi 5 waregete kugo gwendiki etha ciringi 5 ri nie ni ngumenya uria undu ungiaria undu hota uthi kumwariria moko mathini nitucemania haria tucemanagia haria ruiro woe ciringi 5 ni ameka ni cigara 5,000 uyu wakunja ugathie nacio kana irenda ire kazi atumia nao beno fena ya thaa kenda cio tuku mokeranagia arĩa mafest makara wasi ndokire ukira wakaranja ukira tuhoe andå tacio nä o marumithagia Ngai na magatåma nginya Ngai agärwo kĩene ta imagine na rä mwana å cio ageka atä akona wä ra atumia arĩa makauga atä nĩ mahoya maitũ Ngai nĩ aracokire haleluya Ngai nĩ aracokire mahoya maitũ nagĩria wake ũmwokete mwana ũyũ nĩ tũrĩrĩire Ngai wake mani nake ageka atä akawarĩkia no anyita makambĩrĩria gũkĩrania novena nĩ akĩwĩ mwena ũrĩa kũrĩa gũgĩkagwo we mũthuri na mũtumia ti gũkĩhoya manyitanaga moko manyitanĩte moko thaa kenda novena nĩ ĩraruta wĩra makahoya mwana nake no kwandĩka application itaracokio yes no igwete mũndũ raini araiga ndigiri pelekea nyanya yako kwĩna ruo mũthari nĩ ũrũiguĩte kwa rugaga atĩ wa apply wĩra bosi nake akandĩka kazini yake na arandĩka arauga wega atĩ wathomera kĩndũ gĩtagwo araugire kĩndĩ surgeon atĩ ũrĩa ũthomeire surgeon wĩra wake mũnene nĩ wa gwatũra matumbĩ ũguo mwanake ũcio nĩ araturumĩra ciana mũno yana kwenda mungenda gũgĩkipu kĩrĩa kumbĩka kĩongo mũtwe mũthanga-inĩ rĩ kwenda mungenda kumbĩka mũtwe mũthanga-inĩ anyita twĩna mwaingĩ megũkũnja mũtarĩ methete mawĩra macio makaga arauga mbaithe akauga wathomeire kĩna ũratwarithia nduthi wekire anga atĩa ũgĩtuĩka wa getting it tondũ atĩ mwarimũ nĩ ariganĩrwo kũmwĩra kĩrĩa ya mũico rĩ ĩtagwo ũndũ ĩno ya mũico unit ya mũico rĩ yagĩrĩirwo gũthoma ũhoro wa networking ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩyo Kenya ũtarĩ na network ya kaput rĩu arĩa magakĩnyitana moko makahoya
ukahana ta gweka atia ni kuoma ta kuoma mwana ndageka atia ndagetwo mutumia ucio ri na kana mutumia ungi stiro nake wake ageka atia akirikia makanyitana riu stiro ni ati maginya atumia ri riu makambiriria gwikua uria no fena icio ri Risi kana risi iratu mwana ngewira uri ukoragwo na andu ureke ngwire musemanagia nao wanyita mugera na mwihinge mwihinge na ringana ni muthuri na mutumia ndwire kindu gitagwo fasting yes mweke ata mwihinge nigetha undu fulani utweke ni ugwika ata ni ukuhinga muthuri waku baithe agetwe ndo higita no arare wakikinya wabici mukamenyeruruka akinya wabici waine ni ataria mukamenyeruruka azire anywa tomai kuria murathi inyuĩ nĩ mũkabacĩra kũu nyere njũĩra gũthia ate akiri cia street-inĩ kana akiri cia thukuru ndũgacirehe street-inĩ mwĩhinge guo gũthiaga muthuri ucio nĩ aramenya ũrĩa areka na andũ aingĩ by the way let me tell you they have led their women to believe that it was prayers tondũ rĩu ndũ rĩcoka rĩu angĩkorwo nĩ twoka nĩ wanyona nĩ ndonanio na HR kũndũ kambuni-inĩ rĩ no ndeto icio ti cia gũthiĩ ũkĩraga mũtumia waku atĩ nĩ athiĩ kũndũ kũu atĩ nĩ ndĩkĩtie malaini ciothe no menye atĩrĩrĩ andũ aya tũracemanio nao gũkũ irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ ĩyo ĩtagwo networking ĩyo mwana waku nĩ arĩkia thukuru ndũngĩamba gũthiĩ ũkiuga anga ciathire cia ikũrũkĩre mũtumia agĩkũra reke tũkĩhoe nayo kamwĩra nĩ tũhoe ciarana akũringaringaga thaa kenda ciarana gakũra njethera mbũri cigana mbũri ithatũ etha ngoima ithatũ mũthuri ũndũ ũcio ũcio atakĩrĩ ũndũ wa kwarĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkũhe assurance atĩ nĩ akuona kaũndũ kau na ũkĩmũikie handũ hega ndũgakĩmũikie na kũu ũgacoka ũkera mũrũguo apply agakĩ-apply agetwo interview agathiĩ interview akahĩtũka akerwo nĩ ahĩtũka hĩndĩ ĩyo mũtumia waku arahotha nginya matumbĩ ma ngũkũ rĩ igongona rĩa njino acio ndinano cia gũthiĩ ũkĩraga mũtumia ate twathi gũcemania na HR waku kũrĩa kamũgũ ara-applyaga hĩndĩ ĩyo anyitĩte kanyamũ gake ũguo mũtumia athiĩte kĩgongona-inĩ akĩinainaga akĩrĩraga na kĩgi harĩa ena nginya ngacibũ mwana wake oneki one wĩra we nawe gũkũ nĩguo ũraruta 250 nĩgetha mũcemanie na HR mwana akona wĩra kirangoria kwa Ngai kwandĩkagwo atĩa rĩu hihi ateithia wĩteithĩtie ethondũ rĩu nĩ twĩra mũthuri ũrahakana na mũtumia ũrahoya ateithia wĩteithĩtie where is the convergence tondũ Ngai mũtumia nĩ arahoya mũthuri nĩ arahakana rĩu mwana nĩ ona wĩra tondũ do you know ti kuga atĩ andũ othe monaga mawĩra na kũhakana aca kũrĩ andũ marĩragĩra Ngai na ũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkahinga nĩ kũrĩ andũ mahoyaga na maũndũ macio mageka atĩa makahinga no rĩu haha wĩna mũthuri ndiũĩ kana nĩ etĩkĩtie na ndetĩkĩtie always oiling the system maũndũ mageka atĩa makahinga no arĩ o harĩa agĩkuonia mwĩ hamwe mũno mahoya-inĩ ona nĩ ũkũmwĩra ahoithie na akahoithie na akaririkana mwathani Ngai ririkana mwana witũ wĩ haha Ngai nĩ ũĩ tũmũthomithĩtie na thĩna mũingĩ mũno Ngai nĩ watigire na 250 nĩ warahoya bũrũri ũyũ nĩkĩ wonaga gũkĩaga mbura rĩmwe nĩ iũndũ iria rĩmwe andũ makombekĩte
Kuona tigire wakala. Kone kuhoya ule kathia. Urahoya. Ukiriraga na wakirwo riu ati mwanake athie mitaratara ire yothe igirirwo akone atekaroka kiharo atengere atengera agacoka agathie akarorwo nginya magego na kanua magego ikanela mo agacoka nona irwa riri rio kamunengera okena rio gate-ini exactly oka gate-ini oke muthenya umwe mbere inywe waigua mutumia agigukiria muge no bana na no urokira no uraiga witoro matata tu nione yanite ukireanite Kenya sio ya digiri Muthoni gutwethera rwimbo ru njira muthoni ru gutwethera rwimbo ru Kenya sio ya digiri katathia kiaigue digiri pelekea nyanya yako Ora right